Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nevende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita nevende hokera kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno
ingigoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Monday ya kirathimo mwiroreri witu Monday utari wa miona ringi tugakigosha Ngai na tukambararia Ngai na muno makiria tukakembararia Ngai ni undu wa mawiko make iguru ria miturire itu ona tukambararia Ngai iguru ria mawiko make iguru ria muturire waku mwiroreri witu tugagikena ni kumenya ati ti kawaida gukorwo nawe rucini rwa umuthi no ni kiama kiumite kuri Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru agatunengereria we muru na mwari wa ithe witu nigetha tutuike a kunyitanira ihinda-ini riri ria kirathimo atuhe ndagika na mathaa na seconds atwira ni ihinda riega nigetha tutuike a kumuthathaia turi hamwe nawe geto Pastor Betty na ngakwira rucini rwa umuthi ni honokete na ni ndirathie iguru na njira ya gwitigira mehia na njira ya kuhoya Ngai andeithie guikara no thingu no theru no horo wa ma riu nirio ihoya riakwa rucini rwa umuthi na no rio ihoya riria ingikuhoera we wita mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai ati ugie Ngai witu arogiguteithia guikaraga no thingu no theru no horo wa ma nigetha ihinda nario ria kinyirira ria kuguranirio kwa Jesu Kristo muru wa Ngai nawe ugagituika wa kumuona na mugagituika wa guturania nake mahinda matari muthia ndukirathimwo ni Ngai muno na gwike maundu mega ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai tugakigosha Ngai na tukambararia Ngai ni undu wa muthenya wa ira we wothe urakinyire guku njatha-ini Ngai akurathime na agigwike maundu mega Devi ni uraririkana muthenya wa ira uri urari wa kirathimo urari wa kirathimo na gutire mundu ungiuga muthenya wa ira ndunakorwo wi wa kirathimo hari muturire wake ni kiria Ngai witu aratwathanire kuhitukira our Bishop John Githire na kiria Ngai witu aratugaire kuhitukira our Reverend our Bishop Bishop witu Recho our Bishop Recho Ngai witu ni aratugaire kindu kia magegania na turakigosha Ngai na turambararia Ngai na ngakikena ni kumenya ati we ngakuiguira tha we utanoka no we urari Facebook na YouTube ni ndiramenya onawe ni uragaire kiria Ngai witu arabangite ni ukugaya kuhitukira our Bishop Recho Ngai witu ni akite maundu mega na manene na mautugi ithe tutigikenete muthenya wa rucini rwa umuthi ni Ngai witu gutunengereria atunengereiria Archbishop na gatunengereria Bishop ni ndiraigua ngenetio ni uhoro ucio tugacoka tukanengererio Reverend ari we Pastor Monica Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni atwendete ni wendo wa magegania ithe ti wendo wa magegania Ngai witu na gukitikira gugikorwo tukiri na Bishop na Archbishop na Reverend githe ti kiama kia Ngai oguo ri no tuhurire Ngai witu ruhi haria hothe Ngai witu iguru giti-ini giake kia unene na kia uthingu tumuhurire ruhi ni undu wa uhoro ucio na ni gutwikira maundu macio mega na ni gutwiciria maundu macio mega tugakira our Bishop ndiraigua gukena tugakira wa Bishop Recho akaribu sana na nitwetekirite na tukaigua twiteire ona gutuo ni Ngai tondu ni guthurwo arathurirwo ni Ngai nigetha arugamirire na arugame ithenya-ini nake Archbishop Ngai aramuthura nigetha atuike wa gututongoria na muthigi atukinyia haria hothe Ngai witu angienda oguo ri wi mukenu rucini rwa umuthi tanie mwiroreri nie ni ngenete ni Ngai witu gutwikira maundu mega ni kunjiciria okorwo we ndwiciritio menya wi mwicirie na riciria ria magegania Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku rucini rwa umuthi tukakimugosha muno na tukakimwambararia muno ni mawiko make ma magegania ni kiria aratugaire muthenya wa ira kai umenye okorwo ndunoka na gabakuri gaku muthenya wa ira wage kuinukia kindu gabakuri ni ngoro yaku mwiroreri witu wewe Facebook na YouTube go hope gabakuri gaku karari ready na ni uragairwo kiria Ngai witu arendaga gukugaira muthenya wa ira ngagikena ni tondu ona ni ndinauma uguo David kana we uraumire uguo kama ni uraumire uguo tari kanyamu mongiuma uguo mutari kanyamu no make na pro ni uraumire uguo utari kanyamu pro aranjika wakanjira araumire na kindu ritwa ria Ngai witu Ngai
witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku ihinda-inĩ rĩrĩ tũgakĩmũgoca na tũgakĩmwambararia nĩ tondũ nĩ atũhete muoi wa kamera mũthenya wa ũmũthĩ na tũkera Ngai witũ nĩ thengiũ arĩ we pro kana nĩ njiguaga agĩtwo nĩ our mom wa Kanyambu. Rĩu okorwo ndũkĩrĩ Kanyambu ũkĩmenye rĩu andũ aya nĩ makĩmenya wĩ wa Kanyambu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo no okorwo Kanyambu gatirĩ ho nĩ twakarathĩra nĩgetha gagĩũke. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũcio nĩwe ũroya kamera nake DJ Kevin niwe muthenya wa umuthi unyitiriire mwena wa production. Ngai akurathime na gwike maundu mega. DJ ni wageithia andu aramwiko amwira ni amugeithia muno mwamukire ngeithi ciake. Ngai akurathime ni undu wa kugeithia eroreria itu DJ na agigwike maundu mega ni tondu korwo ndumendete ndungimageithia. Ngai wa muoyo arogikurathima ona ugithie kuruta na mbere na kuruta wira ucio witanitio na ritwa ria Ngai. Ngai akurathime na riu muthenya wa umuthi ngakigoca Ngai ndita Pastor Betty ni tondu ndikirio muciaririre na ni ndiraciaririrwo githi mutirakiona. Ngai witũ nĩ etikirite ndigakoragwo ndirio woika oro uguo ni tondu mahinda maingi wiragwo umoja ni nguvu na riu twekira umoja ambao ndio nguvu katika kazi ya Bwana. Kazi ya Mungu inaenda mbali. Bwana asifiwe. Riu tugagikorwo na Pastor David na tugagikorwo na Kama na riu gakamanyita ũgeni ona ũthĩinĩ wa dia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nigetha nao makimunyite ũgeni mwiroreri witũ na niĩ ngakunyita ũgeni muno muno makiria na ngakwĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnengera Ngai ngoro yaku nigetha amitungatĩre nawe ũtungatĩre Ngai kũhĩtũkĩra kanua gaku na kũhĩtũkĩra meciria maku na kuhitukira oro hamwe na nyama ciaku na mahindi maku ukire Ngai maundu maria mega maria makirite maria wiraga mwendwa waku uria mukoragwo nake. Wire Ngai maundu maria mega makirite macio. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo tukinyita Devi na Kama ugeni nigetha nao mamukaribishe. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Amen. La Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa milele. Amen. Ritwa rĩakwa njĩtagwo David arĩa maraturora thĩinĩ wa mĩtambo ya YouTube. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo ya Facebook live. Bwana Yesu apewe sifa. Na arĩa me thĩinĩ wa TV tu ya Theophilus TV ndĩranyitoma nyitogeni thĩinĩ wa ritwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niĩ ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa na nĩ mũhonokia na ndĩ mũhonokie na ngakũrwo ndĩ mwĩte na ngacagũrwo oguo ndĩ ũmwe wa ũthamaki wa Ngai ndĩ ũmwe wa ciana cia Ngai. I'm one of the children of God. Maandĩko moigaga atĩ to all those who are led by the Spirit of God, these are sons of God. Thĩinĩ wa Romans 8:11 arĩa othe matongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai acio nĩo ciana cia Ngai. Rĩu ngakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo njĩtĩtwo nĩ Ngai na gũkorwo Roho Mũtheru andongoretie. Ũguo niĩ ndiramenya atĩ ndĩ mũgai wa ũthamaki wa igũrũ. Nĩ ndiramenya ona Mwathani angĩũka thaa ici ndingĩtigwo no gũthiĩ nake. Ũguo ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Ngoro yakwa no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩriraga ĩkĩendaga gũthingata Ngai nĩgetha ngakinya mũciĩ ũcio wa matu-inĩ atĩ nĩgetha mũthenya ũmwe ũgakinya njuge atĩ thabarĩ nĩ ndamĩthiĩ wega na nĩ ndaiga wĩtĩkio wakwa na rĩu nĩ kept my faith na rĩu ndĩrerorera kũnyita kĩrĩa Mwathani Jesu anjĩrĩire. Ũguo ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩro kĩa muoyo na no ndĩrakena ngĩmũthingataga ngĩmũigagĩra ũikaro thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tondu iga ate who dwells in the secret place of the Most High, he shall rest under the shadow of the Almighty. Ndirenda guikara hau kigunya-inĩ gĩake kĩrĩa wĩ hinya mũno. Ũguo Jesu nĩ ahonoketie na rũcinĩ rwega ndĩna thayũ na gĩkeno na kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Jesu amũrathime na mwĩkega. Tũkĩnyitana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya dia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Tũthathaiye Ngai na ngoro citũ. Tondu maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 15:8 atĩ andũ aya mangocaga na iromo ciao no ngoro ciao cikũraya mũno nani. Atĩ mangocaga manduragĩria andũ tũhũ magĩbundithanagia maathani ma andũ. Tũtikwenda kũgoca Mwathani tũhũ, tũtikwenda kũmwambararia tũhũ, tũtikwenda kũmũgoca na iromo citũ, no tũkũmwambararia na ngoro citũ na meciria maitũ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩgoce Jehova. Ngoro yakwa gocaga Jehova na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ waku kĩgocage rĩtwa rĩake. Ndũkanariganĩrwo nĩ mawega marĩa mothe anagwĩkĩra. Ũguo tũgoce Jehova tũtekũriganĩrwo nĩwe tũrutĩte kuma Misiri na gatũkinyi nginya haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo Ngai akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa Roho wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Mwathani amũrathime mũno na mwĩke wega. Amen.
Karibu sana kama. Thank you muno. Mwathani agoco. Amen. Praise God. Amen. Ni amaitwo njitagwo Kamau. Ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni kuhonokia. Amen. Na ngatho nyingi kuri Ngai ni gututua matigari ma wira wake. Na gutuhe kanya kangi. Ino ni second chance. Aka ni kanya kangi tuhetwo ni Ngai nigetha tumutungate na tumubararie. Ni njugaga Pastor Betty na Pastor David. Ni njugaga ni ndi gicinga githare mwaki-ini. Nona uria gicinga ungiikia gicinga mwaki-ini icoke ugithare. Niguo. Ithuĩ tũicinga tũtharĩtwo mwaki-inĩ. Na nginya we mwĩroreri we wĩ gĩcinga Ngai nĩ aroka gũgũthara hau ũrĩ hau situation ĩyo ũrĩ ũcio nĩ mwaki na Ngai nĩ aroka gũgũthara hau. Koguo ithuĩ tũicinga tũrĩ athare mwaki-inĩ nĩgetha tũgoce Jehova. Na we mwĩroreri witũ ndakũnyita ũgeni tũkĩ worship ona we worship hamwe na ithuĩ wambarĩrie Ngai hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na we ndũkĩmene wĩ mũrathime wĩ mũndũ wa bata nĩ njugaga ũguo kaingĩ tondũ we wĩ mũndũ wa bata na ndũkanenyarare kana wĩmene tondũ Ngai nĩ agũtharĩte. Thank you muno na Ngai akũrathime muno. Amen. Amen. Ni Ngai wa muoyo amarathime. Ngai wa muoyo arotũgĩtũrathimĩra andũ aya a bata aya matwaranaga hamwe na ithuĩ aya manyitanagira hamwe na ithuĩ orokumia rũcinĩ mahinda marĩa our bishop ambagĩrĩria ni agakuhe gĩtahatu kĩrĩa gĩgũtindia ngoro yaku na thayũ wona wetĩkĩra na wetĩkĩra Ngai atanahe na gũtanahĩre kuma thĩinĩ wake kuma kanua-inĩ gake. Ngai agoka na agakũnengereria kĩrĩa gĩake kũhĩtũkĩra our bishop. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega tondia-inĩ ndiku tu no ũkĩraga rũcinĩ ũkambararia Ngai waku no ũgatĩa Ngai waku no kaumana waku we Facebook wewe YouTube wewe TV ni ukira ukahingurira TV yaku thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai nawe ugagikorwo uri umwe wa murata wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirokigocwo na ria barare muno makiria ugatuika umwe wa murata wa Ngai kumia thaa 11 thaa nacio kumia thaa 4 cia kinya ugatuika murata wa Ngai thĩinĩ wa thingu no kuhituna Ngai wa muoyo arogĩgwĩka maũndũ mega na ũgĩthiĩ na mbere kũnyitanagĩra hamwe nao tondũ ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ o hamwe nao tũikarĩte thĩ ona ithuĩ tũkĩgaĩrwo nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũka na ithuĩ kũgaĩra andũ thĩinĩ wa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ũguo rĩ ndũkahĩtũkagwo hĩndĩ ciothe mahinda me mothe tondũ ona twauma gũkũ nĩ tũthiaga wa metha-inĩ ya kĩroho na our pastor etagwo Pastor Moni tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia Ngai 44 nĩ gũkoragwo na metha-inĩ ya kĩroho ũguo ũgaikaraga ũkĩrĩaga mahinda marĩa namo watuĩka wa kũhũrĩrwo nyĩmbo ũgathagumia kiugo kĩu kĩa Ngai ũgagĩthagumia ũgakĩhinyia gĩgatuĩka gĩa gũteithia mũtũrĩre waku. Ũguo rĩ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na inyuĩ mũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ inyuothe mũtwandĩkagĩra message mũgatũmĩrĩria mũgatũkaribisha. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũthiaga rĩngĩ tũgaona twauma haha twaga time ya gũthoma message twathiĩ twoya thimũ tũgathoma tũkona nĩ mũtũkaribicire tũkona nĩ mũtũhoire maũndũ mega. Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega aromũririkana na ona inyuĩ mũngĩkarũgama ta haha tũrũgamĩte mũtikanage andũ a kũnyitanĩra hamwe nao andũ a gwĩkĩrana ũrugarĩ mahinda marĩa mũraria kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩgathiĩ ona okorwo nĩ thoko-inĩ ona ũngĩgathiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai agetĩkĩra onawe wone mũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nawe. Ũguo nĩguo ndakũhoera mwĩroreri witũ nĩ tondũ nawe nĩ ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ haha ndia-inĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai na ndũkariganĩrwo twĩ kanitha wa Njatha-inĩ arĩguo Mother Church nĩkuo kumĩte makanitha maya mangĩ
mothe ma Theophilus gũkũ nĩkuo kĩambĩrĩria na nĩkuo tũrerirwo nĩkuo Shilo itũ githĩ tiguo tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ twĩ gũkũ na tũgetĩĩra gũkorwo twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ nyũmba ya Ngai ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai nyũmba ya mũrĩirwo Ngai ũguo rĩ nawe ũmenye we Facebook na YouTube wĩ harĩa hamũrĩirwo Ngai na tondũ wĩ harĩa hamũrĩirwo Ngai rĩ wona wetĩkia Ngai no thingu no theru no horo wa marĩ na ũmũhoe na mana roho rĩ wĩ harĩa hamũrĩirwo Ngai na nĩho haha rĩ ũkĩaga kĩrathimo gĩaku nĩkĩ no mũhaka wĩgwatĩre kĩrathimo gĩa ũthathaiya Ngai wa muoyo arokũrathima agwĩke maũndũ mega ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ tutioyaga tari ũndũ wa kawaida ona gũkorwo twĩ nawe tutioyaga tari ũndũ wa kawaida ona gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra message nĩ tũĩ nĩ hinya wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ guoko kwa Ngai igũrũ rĩaku Ngai agakũhe wendo wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũguo rĩ Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega arogũtuga na ũtugi wa magegania rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtugi wa gĩkeno ũtugi wa kũrũĩrĩrwo ũtugi wa kũrũgamio niwe harĩa atuĩte niho haku akũrũgamie no ũtugi wake arogũtanahĩra no ũtugi wake nĩ tondũ nĩ Ngai mũtana nĩ Ngai mwega na Ngai ũyũ ndakĩhotagwo nĩ mũndũ na ndagarũragwo nĩ mũndũ kana mahinda atũraga arĩ o Ngai ũguo tũgakĩmũgoca na tũkamũkumia na tũkamwambararia ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe ũkĩtumũra kanua gaku ũthathaiye hamwe na ithuĩ no ũkĩgoce hamwe na ithuĩ Pastor David agĩtũtongoria na worship na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩrathimo harĩ we ona harĩ niĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩgocwo na rĩa mbarare amen. Hallelujah. We worship you, Jesus. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
wa umuthi twakunengerwo na ndungata ciaku Ni asante Alfa na Omega, ni asante Mungu usiyeshindwa, kimbilio letu, kimbilio la wanyonge, kimbilio la wenye ambao hawana amani, kimbilio la kazi zetu, kimbilio za mioyo yetu, kimbilio ya mioyo yetu ni wewe Bwana. Hallelujah, we give you glory, we give you praise. Jehova nitwagutia we ni we riuriro ritu, riuriro ria ngoro citu, riuriro ria ndini ndiku cia guguthathaia rucini rwa umuthi turorira kuri we Ngai ni tondu nitui nduconoraga no mwe waku uri ukwihokete na riu tondu nitukwihokeire muthamaki uthathai uyu wa muthenya wa umuthi bavo itu niturakugosha na tugagutia tugikena ni tondu nitui ndugutuconora muthamaki tutieconoka nituguguthathaia turia wendete Mwathani. Igirira kanitha waku Ngai wike maundu mega Mwathani, igirira ndungata ciaku muthamaki wike maundu mega muthamaki, uria guothe wathiaga ni wekaga wega Ngai, ni wega iguru ria ndungata ya Bishop Rachel muthamaki Ngai the witu ngoro yake no ukumika wega, ni wega ni undu wa Archbishop John Githiri muthamaki, ni wega ni tondu ngoro yake no ukumwika wega Mwathani, ni twagutia na twakwambaria ni tondu wi Ngai amukiro wociguru ya eroreria ya itu Ngai, ni wega ni undu wa ngoro ici ciago ni tondu ni ugucieka wega rucini rwa umuthi kiria meriririe muthamaki ni uramanengereria ni undu wathana wendo no tugi waku Ngai, ni twi shaitani ahitanaga na andu aku o muthenya Ngai the witu twamaneana moko-ini maku mwene hinya baba witu kuria guothe kuroketwo ni daimono Mwathani muciuri uroketwo ni daimono muthamaki twaciruturura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoera andu aku thayo na gikeno twahoera andu aku muthamaki uthathaia mweru Ngai ona ithu ni twehoera uthathaia mweru baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turirikane mwene hinya no turuirire tuhonokie Jehova ni tondu ni uri hinya Ngai kuri ithu citu muthamaki tuthare Ngai kuri ithu citu muthamaki thara mioyo itu Mwathani kuri ithu citu thara meciria maitu Ngai matikana atakwo ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuri ithu citu muthamaki tutharire Theophilus TV muthamaki ino Ngai the witu utumiraga gukinyeria andu aingi kiugo giaku Ngai ino utumiraga muthamaki kurunumukia ngumo yaku thiini wa ngoro nyingi Mwathani ni twagutia na twakwambararia amukiro goci wothe Ngai ritwa ria kuria murero tugira na ria barare turenda kuga muthenya wa umuthi wi Ngai baba witu ni tondu ni utwarahurire muthenya wa umuthi tugagikena ni kumenya ati ndurikitie na ithui no tutuire matigari rucini rwa umuthi nigetha tuke turute muthamaki tunyitanire na athuri 24 tuge baba witu guthera niwe rucini rwa umuthi
umuthi. Guthera niwe Ngai mwene hinya wothe. Ngai guthera niwe wikarire gitini giaku gia tha. Guthera niwe muthamaki wa thamaki. Guthera niwe muthamaki mwega. Guthera niwe Ngai wa ma. Guthera niwe kigokona gio thingo. Guthera niwe kigokona kia ma. Guthera niwe muthamaki wa thamaki. Tukiugia atia Mwathani no tuinamirire Ngai. Tukiinamukaga Baba witu tuge guthera niwe rucini rwa umuthi. Guthera niwe muthamaki. Na nikio tukuga atiriri Ngai wamukire ugoci wothe Baba tutekuriganirwo ni gukunengera igongona riria ri mtwapa Mwathani twaria mbararia na kuri we Jehova Ngai na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Mwathani no tugwitikirie mioyo mingi Ngai thiini wa itura riu muthamaki iri ukahonokia no mirehe thiini wa Theophilus muthamaki Jehova Ngai the witu na wamihonokia muthamaki umiturie Baba witu ni tondu ugakuhonokania ni gwaku ona guturia no gwaku Ngai ni ndakugoca na ndakunenehia Baba ndetia thabari njega muthamaki Baba witu andu aku makiumagara guthie na gucoka ona ndungata ciaku cikiumagara guthie itura riria na gucoka Ngai ndatidaria bari ya kirathimo iguru ria muthamaki mwega ndaimono iria ciohagia andu mabarabara-ini Mwathani ni twacikania turi ha kigongona-ini giaku githeru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoera andu aku thabari njega Ngai ndahoera muthamaki itura riria breakthrough iria yumanite na kuri we Ngai reke ngoro muthamaki iria cikaririo ni andu aku Mwathani ugaciariria no ciororohie Mwathani nigetha ituike cia gugwitikira na gukumenya na gugutaukwo uri Ngai wa Mwathani mwega twakugocana twakwambararia Ngai iguru ria wihokeire itura riu Mwathani ariwe Pastor Margaret Kanyariti Mwathani onake twamuneana moko-ini maku Ngai ihinda-ini ri muthamaki mwega mioyo iri uhaririirie Ngai thaitu ni uramunengera itura riu Ngai nigetha metungatagire Mwathani Jehova Ngai the witu Baba witu twamwitiria ugi uria umite giti-ini giaku kia unene Ngai agitungatira ngoro ici wihaririirie kuhonokia agitungatira ngoro ici wihaririirie Mwathani kwende ni tondu wi Ngai mwega na wi mwihokeku Mwathani ni tukugoca na twakwambararia gutiri Ngai ungi tawe Mwathani we Baba witu honokagia ndungata ciaku we uturagia ndungata ciaku Mwathani magikwihokaga muthamaki na magigucuthagiriria nikio ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo iyo ina hinya no hoti Mwathani mwega ni ndagutugiria na ndakwambararia iguru ria cirika othe muthamaki aya TV ni Mwathani aya YouTube na Facebook muthamaki twamaneana moko-ini maku Ngai ni wega ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti Ngai na cio ndaimono iria ciohaga wira waku Ngai na ithuĩ nĩ twaciohana kũhĩtũkĩra maandĩko maku Matthew 18:18 maya marauga atĩrĩrĩ Ngai atĩ kĩrĩa gĩothe tũkoha gũkũ thĩ na igũrũ nĩ kĩohe twoha ndaimono ciothe iria itendaga kuona wĩra waku gĩtherema iria ithiaga na magũrũ Mwathani ona iria igeragĩra twaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twatia hinya ũrĩa ũtũhete hinya na mamlaka Mwathani nĩ tondũ nĩguo twĩrĩte nĩ ũtũhete hinya na mamlaka gũkemera ndaimono ciothe cio njũru muthamaki mwega hinya ũcio nĩguo twatũmĩra haha gũkemera ndaimono ciothe iria itendaga kuona wĩra waku ũkĩgacĩra twacikũma na twacikiria twathagathaga Baba witũ Mwathani hinya waku Ngai twatia hinya waku Mwathani twathagathaga twahoyo tũthagathagĩre hinya mwerũ wa gũgũtungatĩra muthamaki ona itura rĩu rĩa Mũtwapa ona itura rĩrĩ tũrĩ rĩa Njetha-inĩ Mwathani hinya mwerũ wa gũgũtungatĩra hinya mwerũ wa gũgũtungatĩra na 44 nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani tũgwĩka ũrĩa wothe ngoma atarenda ũguo nĩguo tũrĩkaga tũkwĩhokete na tũgagũcũthĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ hinya witũ no ũtũũro witũ Mwathani tũtigagĩtiga kuuga ũrĩ mwega nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani mwĩhoko witũ nĩ thengiũ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ thengiũ nĩ twakũgoca na twakwambararia amũkĩra ũgoci wothe rĩtwa rĩaku rĩamũrĩra ũgocwo na rĩamba nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩaku nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguũrio waku Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ wega nĩ ũndũ wa twamĩneana moko-inĩ maku Jehova tũririkane muthamaki tũgĩkinyũkia ikinya gwa ikinya thengiũ nĩ ũndũ wa tabarĩra iria ciothe muthamaki cikoragwo thĩinĩ wa TV ĩno ya Theophilus mũrata wa Ngai twaineana moko-inĩ maku Ngai thamaka muthamaki ihinda kwarĩria rĩngĩ ndagĩka kweri ĩngĩ Mwathani thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho
tuthiete na mbere oro wega o tukigocaga ritwa ria Ngai na tukiria bararagia ona tugikanagio niwe muno mano makiria ni tondu ni atuikite gituro kia hinya ngoro-ini citu na ni atuikite gituro kia hinya ona guku gwa Theophilus TV murata wa Ngai agatuika gituro kia hinya ona thini wa kigongona giki turakimukumia na tukakimugocera ho ni Ngai mwega na ni mwihokeku na nikio tukuga atiriri ati twambe tuikirie hanini tucokererie mwene hinya wothe ni areka maundu mega na mautugi ngoro-ini yaku oneno yakwa ni areka maundu mega kuri ari othe mamwihokaga na manaroho Ngai wa moyo amurathime aromwika maundu mega tugethi gwikiria onawe kunda tumai twaku tugicokereria uhote guthathaia Ngai kuringana na uria roho wa Ngai agututeithia. Amen, amen, amen. Ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie nemetie mone nĩgeretie Jesu araukie ubete thikutatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe
nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Yesu agĩũka nĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
koiga ucio nĩ mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Shakwe akera, oire mo
cia kwĩyakĩra no irĩ momoka wĩ mũrangĩri ndangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ wĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ta Danieli ndigwĩtukania ici nyama ndikũrĩa ona cianora nathura ndĩage mboga na nĩnjũĩ nĩngũtũũra ikeno ici na mĩago ĩno kaba ikare ũnjigane mũrangĩri ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ wĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka wĩ mũrangĩri njakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ wĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka gĩo gĩkĩ Mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohimu ũrutĩrĩte igongona ndikanekore itindo-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba kĩheo mũrangĩri ngakĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ wĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka kĩheo reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ ũrutĩrĩte igongona ikanekore itindo-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba we mũrangĩri ndangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watũ wĩ mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩyakĩra
ragira ngoro cia andu aria makwihokaga na mana roho muthamaki twaria uriithi waku iguru ritu muthamaki mwega na tukiuga hakuna kama wewe Bwana gutire tawe muthamaki na gutikagia tawe mwene hinya wothe tukagutia na tukakuinamirira tukiuga nani kama wewe. Tunakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe Jehova. Tunakuinua Mungu wetu leo, hakuna kama wewe mfalme uishie milele. Asante Bwana wa mabwana, niguo Ngai gutire tawe kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda ni nani kama wewe. Haleluya. Kuinua Mungu wewe ni witera Ngai watile take roshinde wa wote, nakupenda ni kama wewe. Kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda ni nani kama wewe. Kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda nani kama wewe. Kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe, nakupenda ni nani kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Nakuinua Mungu, ndio maana tunakuinua siku ya leo. Nani kama wewe, ndio maana tunakuinamia siku ya leo. Nakupenda ni nani kama wewe Bwana.
wewe Jehova Jire, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Elishodai, mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni kama wewe, mchungaji mwema Bwana Yesu. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Miguuni pako tunanyenyekea Baba, heshima na utukufu tunakupa zote, tukisema Nani kama wewe. Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Nakuinua Mungu, Tunakuinua siku ya leo Bwana. nani kama wewe? Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Ninakupenda. Ni nani kama wewe Bwana? Hakuna Mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? hakuna Mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe muweza yote? hakuna Mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe? Twakuinua. Mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni nani kama wewe Ebeneza? Mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Ni kama wewe. Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Tunakupenda siku leo. Nani kama wewe? Twakupenda. Ni nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe?
wakwa nigwendete, nigwendete ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nituge nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nigwendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, titheru umenye nigwendete, marĩria nawe twendanire, itweria twetire tũkĩendana, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nigwendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, na titheru umenye nigwendete, ciĩranĩro ciaku nĩũcihingagia, ciĩranĩro ciakwa nĩhingagia, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nigwendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, aratakwa no arĩa makwendete, ciana ciakwa no cikwendete, turitũ no arĩa makwendete, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, nigwendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nigwendete Yesu wakwa nigwendete, upenda Yesu wangu nakupenda, nakupenda kwa roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu nakupenda, nakupenda sana Yesu wangu nakupenda, mtazamaji wetu, ambie Yesu nampenda, nakupenda mwambie kutoka kilindini cha moyo wako, yangu yote, mwambie
yote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda. Haleluya, tunakupenda. Tukisema hakuna wa kufanana na Yesu, tunakupenda Bwana. Mungu Mwenyezi, tunakupenda. Asante Jehova, tunakupenda. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye. Asante Bwana wa mabwana. Hallelujah. Thank you Jesus. We worship you. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hallelujah. Tunakupenda. Tunakupenda Jehova. Tunakupenda Mfalme. Tunakupenda Jehova. Usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yahweh. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Jireh. Hakuna wa kufanana naye. Mwanzo na mwisho, Mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho. mwanzo na mwisho, hakuna wa kufanana naye. Haleluya. Hakuna wa kufanana na Jireh. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yahweh. Hakuna wa kufanana naye. Haleluya. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Tunakupenda zaidi tena zaidi. Dukari muthenya wa umuthi ni Ngai mwega na ni mwihokeku, tugakimugoca ni ihinda riu atuhe nie nawe mwiroreri, tukambararia Ngai ni ihinda riu atuhe na tukerana atiriri, ihinda ria kinya tariri ni ihinda ria kurutira Ngai witu igongona ria gutindika wira wake, kana maruta ma gutindika wira wake, nigetha uthie na mbere haria hothe utigarite, kana haria hothe urendwo kinye. Tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai na ngwiraga atiriri, kiria wina kio ni Ngai ukuhete, uguo rutira Ngai waku ukenete, nigetha naguo wira wa Ngai witu thie na mbere. Mathaa maitu Devi ni mathira, tugakigoca Ngai tukiririkania mwiroreri, ona ithue nyewe tucoke mihuko itu nigetha turutire Ngai witu, nigetha igongona riu rituike ria gukamirika. Gukamirika ni kuga atia? Kurikirira, rituike ria kurikirira oro wega igongona rio thathaia. Na ngakwira na mbere ungiruta nayo sadaka yaku, tithe yaku, urute uhorori-ini wigie guteithiriria, itagwo kiria partner, ukorwo wi partner wa guteithiriria wira wa Ngai. Ni namba ya Bishop na ni ndirehoka DJ Kevin ni amikirite screen-ini, umithome ya Bishop na ya Reverend ciothe ciri hau screen-ini. Utume sadaka yaku, utume tithe yaku, utume uteithio wa guteithiriria wira wa Ngai o haria hothe uri, na ni njui Ngai witu ni egukurathima. Ndirakwirire no muhaka hingie maandiko make, augaga twamurutira ekuihuririria acithukathukwo na citikirire. Uguo Ngai witu ni mwega, ugithie na mbere na kurutira wira wa Ngai, na Ngai akurathime. Ngakumenyithia mathaa maitu ni makinya mwisho, ngakwendithiria muthenya mwega wa kirathimo na muthenya wa kuri Ngai agukure muthenya wa umuthi maundu-ini mothe maria wiguaga makikungetera hinya. Ndagwetheriria Ngai agukure. Ngetwo Pastor Betty na tugutigana ndirio muhonoku, na tukirokanira tukarokanira ndirio muhonoku ni undu wa hinya no hoti wa ritwa ria Ngai. Ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai iguru ria DJ Kevin,
ndimwiraga ndihotaga kuga Kevis oguo ni matuhingicaga ni tondu ni kiria riu etagwo DJ Kevin ithe tiguo DJ Kevin ndigane na icio cia Kiview sasa na riu DJ Kevin niwe producer witu muthenya wa umuthi na cameraman ni pro na tukakigosha Ngai iguru riao othe na tukambararia Ngai iguru riao othe riu na wayari Pastor David ri na Kamari matige kugire kwa heri ihinda-ini riri Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku tukauga atiriri kwa heri ya kuonana ni tondu mathaa maitu ni mathiru David aranjiko wakanjira ni tondu wa mathaa reke tutige kuganira uhoro no nie ngugire uhoro handu-ini hao kwa heri mwiroreri Ngai akurathime tuonane muthenya wa rucio na Ngai agwike maundu mega bye bye we love you Theophilus TV, Murata wa Ngai.